Mabura ma thigũkũ ya Christmas mokaga na ikeno mĩthemba yothe na banene ya Akenya magĩtuma thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mabura maya hamwe na famĩlĩ ciao. Ona kũhanũra ũguo ti othe makoragwo na mweke ũyũ, na ũguo arĩa matigwo mĩciĩ-inĩ mĩnene ta Nairobi matiagaga njĩra cia kũnyitanĩra na gũkenanĩra. Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi. Mbica ya mũhatĩkano wa makiri ma Akenya nĩyo yatinda kuo, amwe makĩingĩra na arĩa angĩ makiuma. Nimeleta watoto hapa Uhuru Park, wamefurahia, wamejienjoy, wameruka mpaka hata mimi mwenyewe nimefurahia. Gũkĩte kũrehe ciana gũkũ Uhuru Park majibambe tondũ economy ya gĩcagi na kũka haha nĩho the cheapest. Ũyũ uma mũthenya wa ikeno na mĩago na makĩria kũrĩ ciana iria ciatinda igĩtũha o ta njaũ. Tumekuja, tumeshinda hapa, wamecheza, wamefurahia mpaka wamechoka, sasa tunarudi nyumbani. Leta watoto nilikuwa niende nijibambe town, nikaona huku ni fiti, watu ni wengi. Sasa tumefurahia sana, tumesave money, kila kitu ilikuwa cheap, si expensive sana. Maũndũ mekuhanaga otaguo mũkawa-inĩ wa Afro Sayari. Mĩago ya ciana yuma kĩgucĩrĩrio kĩnene, no wabata nĩ ihinda rĩrĩa o famĩlĩ yuma narĩo gũkenanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa mabura maya. Twoka gũkũ kũrehe ciana ciũke ithake tondũ gũtwara ciana gĩcagi for now irakorwo very expensive na mũtũrĩre maica thaici andũ methĩ. Ũguo kwĩna handũ hangĩ tũthondekete kũrĩa magĩkorwo magĩka video games, mena kũndũ mangĩka PS, na kwĩna kũndũ kũngĩ twĩtaga the Kids Village, kana na ĩmwe na ũrĩa ũngĩ wa Northern Arena o gũkũ thĩinĩ Afro Sayari. Mĩena ĩyo yothe nĩ mĩena ya ciana, koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twakorwo tũkĩra aciari ĩno nĩyo destination ĩrĩa njega ya kũrehe ciana. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ, makĩria ya Akenya 5,000 nĩo megwĩkinyĩtie gũkũ. Tũrendia vouchers harĩ ũguo gate-inĩ. Vouchers ĩno ĩrathiĩ at a cost of 1,000, no nĩ ya gũteithĩrĩria nĩgetha hagĩkinya mathaa mangĩ, nĩgetha twatuĩka gũkorwo twĩ full capacity, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩra andũ arĩa angĩ magĩkorwo magĩũka atĩrĩrĩ, ũmũthĩ at least nĩ tũihũrĩte nĩgetha arĩa me gũkũ thĩinĩ tũhote gũkorwo tũkĩmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matuĩke a gũkena. Ceceni-inĩ ya Gravity Amusement Park gĩkeno gĩtikũhithĩkaga mũthia-inĩ ma Akenya arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ mabura-inĩ maya. Imekuwa sehemu nzuri kwetu, tumekaribishwa vizuri na wako na kila kitu watoto wanahitaji kwa michezo wakati kama huu wa Christmas. Kama vile kila mtu anajua maisha imekuwa ngumu sana, lakini tumejaribu kuweka prizes za michezo yetu na chakula ikawa ni prize ambayo mwananchi wa kawaida anaweza afford. Ona gũtuĩka ũmũthĩ nĩguo koragwo arĩ gatũrũ ka mabura maya, ikeno ta ici no igũthiĩ na mbere kinyagia tarĩki 1 mweri ũkĩte. Hata wale hawajaweza kukuja leo, pia kesho tumefungua, kesho kutwa, kila siku mpaka tarehe 1 tunawakaribisha watu wakuja hapa kwa wingi. Thengia ya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, mabura ma thigũkũ ya Christmas matirĩ maga ũgemu wamo kũrĩ arĩa maumagarĩte gũthiĩ icagi-inĩ na kũrĩ arĩa matigĩtwo taũni-inĩ nene ta Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.